Keria mutabruko uyu wa Mohoro unyihu wa rigitani undu umwe na wagi wa kigina gya kuigana ni mamwe ma mathina maria magumeire thirikari cia county hari kungethanira na murimu wa COVID-19 guku bururi-ini. Maya meyumiririe hindi ya mucemanio uria guthaganitio ni kamiti ya Senate egie ugima mwega wa mwiri, kanjo ya magavana hamwe na ruhonge rwa Kameme undu umwe na honge itiganite cia ugima mwega wa mwiri. Orere fururi urathi na mbere na kugumirwo ni ikereka ria keri ria king'uki gia COVID-19. Ciuria cia kana counties ni cibangite uria gubatie kungethanira na king'uki giki ni ciyumiririe muthenya wa umuthi mucemanio uria utafanirio gatagati ka kamiti ya Senate egie ugima wa muingi na kanjo ya magavana, ruhonge rwa Kameme na honge itiganite cia ugima wa muingi. Okuderu wa rigitani udumwe na wagi wa kigina ni mamwe ma mihinge ria gumeire counties bara-ini ya kurua na COVID-19, kuona amwe a rigitani matirihetwo mishara yao ihinda-ini ria mieri 3 mithiru, undu uria maugite mahota kuiga miro yao thi. As a governor, I am under extreme pressure. I don't want my people to go on a strike. Nobody wants to see those strikes. So we have raised these issues, we have met finance, we've done everything possible, Chair. The problem is not raising. I think we have a much more serious problem, and it's only the Senate that can actually help us. Kamiti no ni yuririe kanjo ya magavana itaririe makinya maria matashukitie kurumirira mateta ma rigitani kwaga mishara, undu uria uroneka kurituhia murigo makiria kona bururi uri ikereka-ini ria keri ria kurua na king'uki gia COVID-19. Deto egie uhuthiku wa kigina kiria kierekereirio kuri county ni yonekanire kurehe urugari muingi. Governor James Ongwae agikorwo na ihinda iritu gutariria mbere ya kamiti ino iria yugite ni gukuruhania ruhonge rwa thuthuria niguo kuhithuria kana kuri na mbeca cihuthikite uria gutafatie. We have a serious problem with budget, not budget but with the resource flow. The last time we received the resources was in August. We need a meeting between Senate and COG very seriously, Chair, on this particular matter, so that you can hear the type of problems that we are running through. We heard from some of the people who have talked to us, the professional groups, that there are some counties where the money which was given for use for PPEs and for COVID, the governors, some governors did not put any beds, did not put ICUs, they use the money on other things. Is that correct, Governor? I don't think that most counties, I don't think counties have misused that one. Governor, we will let you know, we are on top of that and we are working with the auditor and ESCC. And I know sooner or later, you'll be able to know which country performed better, which one did not utilize the money, which divided the money. That one is not a discussion for today. Hamwe noguo ruhonge rwa Kameme ni rugite ni runyitanire na Ministry ya ugima wa mwiri niguo kugacirithia motungata mega kuri muingi na muno makiria kuri counties ta cia Mandera na Turkana na ingi iria itari na uhoti wa kuigana guthomithia muingi mitaratara na mawatho ma COVID-19. Kuri na ciuria ciambiriirie kwiyumiria ciĩgie uria mamwe ma mendekithia thiini wa BBI magukinyanirio tauku ugitabania na njira nene riu. Umwe wa maria mareyumiria ni ati MCAs riu ni maria muragwo ta ministers thiini wa county gukiriga kana undu uyu wahota kugagaia wigiririki wao wa kunyabara mirutire ya wira ya magavana. Nungari wa Kamau ni araniirie na ataramu a watho niguo gwetha utauku uyu. Thutha wa mihango ya ugania wa thairi milioni 1 iri kuhuthika gutongoria mihango ya referendum guku bururi-ini kurugurio, kuroneka kuri ona bata wa utauku wa maundu matiganite maria mendekithitio thiini wa BBI. Macho yetu kwenye runinga
umwe wa maria mabururite mawoni mahiu nirendekithia ria ati MCAs riu no mamurota ministers thini wa thirikari cia county gukiriga kana undu uyu ni ukugagagia wigirирiki wao wa kunyabara wira wa magavana. Kureta minister thini wa National Assembly kana kureta minister thini wa kindu gigwitwa county assembly, one to ukora to reduce the number of the committees ira twina cio, to reduce the number of the committees ne to reduce cost ya administration ni undu riu every time matunganaga no ngije makebeo allowances na ira koragwo inyingi muno thina mbere tugistrengthenaga kana tukiongagirira mabinya institutions cito ta cia auditor general ndugacoke kuriganirwa atiriri kwina institutions ingi cia oversight tandu metagwa EACC na ni mara coordinate na wabici ya DCI koguo oversight itikamakia andu institutions ira twina cio iri koragwo iki act in collaboration with each other. We must provide that anyone who is going to serve as a minister in the county government must have a degree. Undugi urafatara utauku mwega ni uhoro wigie gukinyanirio kwa watho wa maiganania undu uyu ukioneka to gucungiriria gukorwo na namba nene ya bunge gukira aria mekuo kwa ihinda riri. Kiama ni kiribeagwa mbeca extra cia political funds aikorwo nigikureta ayuthi aingi nigikureta atumia aingi na persons with disabilities aingi. Wareta ayuthi aingi ukabewa 5% extra. Wareta atumia aingi ukabewa 5% extra. Na wareta person with disabilities aingi ukabewa 5% extra ya mbeca iria urari ukabewa. Koko ni encourage kiama gikorwo gikimenya atiriri atumia ni andu abata thiini wa bururi witu, ayuthi ona andu aria maturaga mena persons who are differently abled ona mo ni andu important. Kamiti iria ihetwo wigirирiki wa gukinyaniria mendekithia maya niriratongorio ni mubunge wa Suna East Junet Mohamed undu umwe na uria wari mubunge wa Dagoretti South Dennis Waweru makoretwo makiuga mekuoya ihinda ria kiumia kimwe kungania thairi na thutha mutheri itwarirwo kamiti ya ABC na haha hari na muhingo ungi kuna ABC ndiumbite uria kwagiriire kuona mwe makamishna ni meriga kweyeheria aikorwa the remaining 3 matiramit kindu gitagwa quorum no nginya panel irera appointirwe make sure ni kwagena na appointment igetha kugena kindu gitagwa quorum. Thutha wa mugithi wocenjia wa gatiba gukura ceceni-ini na rwimbo rwa rege gwakiririo hari ona ngeru ingibatie kurugwo kuna gutire na watho muhitukie ungihuthika gutongoria bururi thiini wa referendum na une kuga ati gutingitafanio referendum hatari na watho uyu. Muturi Kigano ni aratutariria ikinya riria ribatie gutacukio. Riu biru icio ciothe cieri ni itwaritwo gwi speaker na gwiciria muthenya wa umuthi niguo gwiciragia ahota guka thiini wa nyumba ya bunge oige ni biru iriku iguthie na mbere. Ona thengia wa maya mothe unyiti baru wa riboti ino ni uhuritwo njeki thutha wa mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi kuga mari thutha wayo igana kwa igana kuona ni maiganire na mendekithia maria mari thiini. ANC party now supports the BBI process and urges all Kenyans to come together and participate in this process. Girifotera Kameme TV retora kuneno gari wa Kamau. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ni nyitanire na kanjo ya warehouse receipt system hari kugacirithia uramati wa magetha na kugitira murimi. Ni uiguano utanyetwo kuhe arimi kanya ga kuiga magetha mao na njira njega mbere ya methete aguri niguo kuhotithia kuhukia hathara iria igumagira murimi thutha wa magetha. wa Ng'ombe wa Maina na riboti ino makiria. Kanjo ino nä ä rä a yanjĩrĩirie wĩra wayo bũrũri-inĩ thutha wa kũhĩtũkio kwa watho nĩ mbunge ya gĩbũrũri mwaka-inĩ wa 2019 ĩkoretwo na muoroto wa kũnyitanĩra na arĩmi, thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia ũrĩmi itemi-inĩ rĩa kweheria hathara ĩrĩa ĩgũmagĩra ũrĩmi hingo ya wĩigi wa magetha. Nĩ mũbango mũrĩmi kana rũhonge ruothe rwa ũrĩmi rũbataranagia gũtwara magetha maruo kũrĩ makũmbĩ ma kanjo ĩno na kũheo rĩthiti ya kuonania nĩo ene magetha macio itemi-inĩ rĩa kũiga wega magetha. By looking at the value chain, we'll also be delivering safe food to the consumers and good business, and all this requires us
to adopt the best business practice. Na umuthi utongoria wa kanjũ ĩno uma kaunti-inĩ ya Naikuru harĩ kwanjĩrĩria mũbango ũyũ wa magetha ũnyitanĩri na thirikari ya Naikuru. Nakuru County is a key contributor in the food chain, and therefore any conversation on how we can be able to improve that is welcome. Kuringana na Jane Ngigĩ kuma kanjũ ĩno, kwanjĩrĩria gũthingatithio kwa mũbango ũyũ nĩ ũndũ ũgũthiĩ haraya harĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa ngombo cia ũrĩmi bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na wendia wa magetha ma ikĩro cia igũrũ. Also looking at how we support the farmers in terms of enhancing the returns through these warehouses, where they should be able to get if they get an accredited receipt through the warehouse council, that accredited receipt will be able to, is a collateral like your title. Mwena-inĩ wake gavana wa Naikuru Kinyanjui augĩte thirikari ĩrĩ cemba kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi na ũkũria gũkuruhanio kwa anyiti itemi othe a ũrĩmi mũbango-inĩ ũyũ. We want a situation where you reduce the risk in agriculture to a level where you begin to attract banks to think about agriculture as a viable area for investment, and mainly also for the small scale traders. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Muno makiria Wang'ombe wa Maina ni ũndũ wa riboti ĩyo ni tũgũkorwo tũgĩikĩria nyambe ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu kuma rũrenda-inĩ rwa Facebook. Teacher Dan urerorera ceceni ĩno kuma mwena wa Naivasha Kayole. Borodu Tana Njagi urauga watching, gwĩciria ũratwĩrorera kuma Kiambu Flama toko ndirakĩhĩtia, na nĩ ũranjĩrĩte ngũkorwo ngĩkũendithĩria na mũtumia waku kana nĩ mũratanahirwo na kana ga kairĩtu ngemi na irathimo na konge na makai meri. Reke twambe tũgĩikĩrie nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Changamka leo, changamka cheza loto, leo ni leo, changamka.